Nĩ mĩhang'o ĩrĩa yatinda thitĩnji-inĩ cia ngari cia ũkui wa mũingĩ itiganĩte cia mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa amwe a Akenya maitĩkĩte makĩerekera icagi-inĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas. No mwaka ũyũ anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui magacora mbica ĩrĩ na ũtiganu na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, makiuga mwaka ũyũ ũrĩ na ũtiganu na mĩaka ĩngĩ kuona namba ya athii ĩrĩ thĩ makĩria. Rĩrĩa Dithemba yakinya ithuĩ ta ithuĩ andũ matatũ tũiguaga tũiganĩire nĩ wa gũkorwo kwĩna athii, no rĩu thikũ ici gũtirĩ na athii ona hanini tondũ watuĩria andũ matirĩ mbeca. Rĩu ngari icio ngĩtuĩra cina mbaũ igũrũ na Dithemba iria ingĩ gũtirĩ ngari ikoragwo na mbaũ igũrũ. Gũkũ mbaũ ikoragwo ĩ thĩ, andũ makoragwo makĩũria ngari ciko. No rĩu nĩ ithuĩ tũrathaitha athii tondũ athii matirĩ mbeca. Niĩ hakwa nĩ horu mũno, itakĩrĩ ndatĩra thigũkũ na rĩu ĩno ndikũmĩthiĩ mani. Ĩ igũrũ mũno. Nĩ kũru. Andũ nĩ megũtigana na maũndũ ma holidays. Na tũtirĩga kuona Christmas teno ĩna mathĩna maingĩ ũũ na ĩna ũritũ mũnene ũũ. Kũringana nao mwaka ũyũ athii nĩ maremereirwo nĩ gũthiĩ icagi-inĩ kũrĩa aingĩ ao maratetia thogora wa ũkui ũndũ ũmwe na ngarama ya mũtũrĩre. Rĩu ũguo Dithemba ĩno ĩna tofauti na Dicemba iria ingĩ nĩ kuonania andũ matirĩ mbeca. Niĩ ndiũĩ mbeca kũrĩa ciathire tondũ rĩu ũngĩtũtuĩria rĩu ndagĩka ĩno ta ngari tũrehagia ngiri Dithemba ĩyo, no rĩu nĩ kũmathaithia tũramathaitha ciringi 800. No hĩndĩ ĩyo ngũigua mũndũ oigana okorwo nĩ ngiri no ngũthiĩ, no rĩu tiguo kũhana. Rĩu andũ mena mathĩna maingĩ mũno. Mũndũ areka mathabu ma Januari nĩ tũracokia ciana cukuru, gũtirĩ na mbeca, no ũkona handũ ha kũhũthĩra mbeca icio kũhũthĩra nyingĩ na thigũkũ, ũkona kaba ũepuke maũndũ mamwe ma thigũkũ weterere nginya Januari. Na ũrĩa tuonete Ngai no atuoheire tondũ andũ matirathiĩ, gũtirĩ wĩra. Ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, thigũkũ ĩno no tũkũrĩa twaragie ma. Tũrarĩa kĩ? Tũgacemania na ũmwe wa athii ũĩkaine ta Kwamboka ũrĩa ũgũthiaga mwena wa Gĩthii, no ndanahota kuinuka nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa ũthii ũrĩa wongererekete kuma ciringi 1,200 nginyagia ciringi 3,000. Nilikuwa nataka niende nyumbani lakini fare imekuwa juu. Pesa ani hata kupata chakula ni shida. Hata kutumia mtu alizaba aende Christmas aende kula ni shida. Sasa nimeona ni heri nirudi penye nakaa. Hata watu wameamua wasiende. Januari vile tunaingia hivi ni school fee watakoza. Kama bini 3,000 na wako familia ya watu 5. Hiyo ni 15,000. Haizi manage. Itabidi alale auze simu, wengine wauze vitu zao, wengine wanauza makama viti. Gũthũka kwa maũndũ makĩria kĩmũhuko harĩ Akenya wacũngĩrĩria mathĩna maingĩ ma kĩmbeca marĩa Akenya maraina ũmũthĩ, rĩu makiuga mũtugo wa kũinũka icagi-inĩ ũrathiĩ ũkuĩte o kahora. Ona nĩ nyinũkĩtie andũ makĩra andũ a kuma andũ 7 makanjĩra atĩ andũ acio marenda kũinũka na andũ acio marenda gũthiĩ gĩcagi na makanjĩra 2026 matigũcoka Nairobi tondũ mawĩra nĩ mathũku mũno. Watu wengi sana watashindwa kwenda nyumbani kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia unaona watu wamekaa huku wamejazana, hao wote unaona wamejazana huku ni abiria. Changamoto ni kwamba hakuna hata magari. Gari za town service zinakujaga huku lakini utapata zingine hazina TLB. Hadi ni KUREMERWO TV letora kuni bataro wa Mwangi.